Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria na riu twoka ithiini wa gicunji gia gatatu haria ndatinda ngikwirira ati ni tugukorwo na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio nigetha tumenyane nake tuigue karugano gake tuigue haria ambiriirie agigakinya hau akinyite nigetha onawe ugie na mwihoko na kirigiriro no menye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni ria kwa ndiracenjia Geto Makombe Pilot na tafarira ni ya gukenga tukuhege mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mugeni wakwa nake etagwo Jerusha Duo na tondu haha na kwiragwo cia mburi ni hia reke ndimuhe kanya gaka nigetha akorwo atugeithia tumenyane nake thutha ucio ri ndegwitoinira nyimbo ciake ciganona guku ni Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndugathie haraya Jerusha yes no ageitheka ndageitheka muno karibu sana wa Gikuyu TV thank you muno ndakena ni gukinya guku ni ndakena ni tondu wa gutwetua ria gutucerera ti kawaida gucererwo ni tondu ukiona nyumba iracerwo ri nyumba yo kamenya ino tugi kundu muracerwo ni kwega gogo ni ndakena muno ni tondu wa kuma kuria woima woka gutucerera kindu kia mbere itana kuhekanya ugeithanie no wega tukirumirire uria thirikari iratwira na no nyende kumenya atiriri kwanyu kuria woima ri ukirora uria mitaratara kana mawatho maria turaheo ni thirikari ni mararumirirwo hihi Kejuge andu ni marageria muno kurumirira mitaratara yothe korwo ni uhoro wa gwithamba moko guikara mucio korwo hatiri undu ureka na we sanitize na gwikira mask maundu mothe andu ni marageria kurumirira nigetha tukihurane na murimu wa corona Thank you muno onawe kwihoka ati onawe ni uratigirira ati ni werutaniria muno nigetha onokorwo wena gia kuria na mundu ucio ki na gia kuria mugakigayana na ndagikena tondu wa guka Gikuyu wa TV ndweke kuhe kanya gaka riu orore kamera yaku nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ukimwira ritwa riaku na kuria umite okay mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia muno hari uri na nyambe gucokeria ngatho ni undu wa gucagura mitambo ino ya Gikuyu TV na niko kwihoya tutwarane hamwe ikinya gwa ikinya nginya hindi ya turitiri tafarira ino ya gukenga Thank you muno mundu gutwa Jerusha tatwire atiriri uciarirwo Okay, ni njitagwo Jerusha Duo na njiarirwo Nyandarua County Oljororok kundu gwitagwo Boyman ngathomera kuu gicoka ndarikia cukuru ngiuka Nairobi gugiethera ta andu aria angi tucoke thutha makinya maigana ona utanoka Nairobi kwimathira ta andu aria angi ri utwire kuria Boyman ri niki kingi gikoragwo kuo Okay, kuria Boyman ni Nyandarua County koguo waru iria irio cikoragwo ci nyingi biu koguo gutikire thina wa irio tondu mbura ni yuraga wega biu na heho ni nyingi biu no mundu ikarite kuu ni amenyeraga no riu ukuma na kuu riu ungicoka ni iguaga ni hanini no wakikaro gakimenyera no heho ni nyingi biu kwanza ihinda riri ria mbura na kwi kundu twathiete crusade hindi imwe ya tene kuria mwena wa Limuru na hindi yo kwari na heho nyingi muno hindi yo na twi crusade ri ni tondu magwo nginya ni kuina tondu riu wainaga wathi kuruta ciugo kanua ukaigua magego no kuina maraina kwanyu hihi ni muhotaga kuina Okay, hindi ora ikara kuu ri in fact na tutikira nginya fulana tondu ni undu uzoete ukakwa affect hindi ra ugu marengi wagithi kundu kwina weather different ugacoka ukaigua heho hani no waje ikara ningi ri mwiri waku adapt ringi koguo ugatiga guki affect muno ni heho na tatwire atiriri hindi ria wakuraga ri ni kuri kindu kana ni kuri mundu kana ni kuri undu wa kugucagiriria winini Okay, reke njuge ndi munini kuina ni ndendete ona ndirikanderaga my mom nie ngaina muno na my mom ari mwarimu wa Sunday school na afundithagia rwimbo kana poem kana Bible verse mwana ndathi cukuru ri break time ngathi gafundithia ciana iria ingi na kaundu kau ni ndakendete muno so on Sunday ndakoragwo na ihinda iritu tondu already mena idea na ndoma hau ngigithie uguo ngithie high school no iko na music club na ni angenagia muno tondu in fact ndakoraga season ya sports no nginya tungihingicania na mwarimu wa sports tondu kuruta uniform njikire nguo cia sports wari wira hari nie no hindi ya music ya kinya na ndoikaine ndetagwo Jerusha wa music koguo hau ni ndamenyire ati ni ndi passion ya kuina na tanjira atiriri handu ha mbere haria ungiririkana wainire wikaire tukanini muno ni ha
Okay, he my friend wetagwo Naomi na twathiaga kanitha imwe twanyitanaga na Naomi no na makinya mameka kanitha cia kuria up country tukoya moves ta ithano tugacicombine tukathi handu crusade tukaina riu twakenaga tondu uria tureka mutiramenya niki tureka tondu nitukanetie so hindi atwaragirwo nitwakenaga muno na tugayithi na mbere na kugia na moral na Naomi ageithike muno hari ari na tanjira atiriri ni kuri mundu wakuranire kiheo kiria githiini waku agikunyita guoko agikurehe utheri-ini okay uhoro wa ndakire kumenya kada ru ndaki marari join praise team okay ru hone hodonekeire ndina kiheo no ona ni ndamenyete ati no record ru rwimbo rwa the studio 2017 rio ndokire kwandika nyimbo ciakwa ifuku-ini na ngithie studio na ngirecord okay na tanjira atiriri tutanakinya hau ha kurekodi reke tumenye tondu mundu agikura akoragwo moko-ini ma muciari kindu giothe wenda karamu wenda nginya gacanuri ka njiri no muciari wenda tumaguta no muciari no ni hakinyaga handu mundu akaigua riu ni ndagimara riu no nyumagarenge mathire kana ukerwo ni muciari no amenya Jerusa akwa no agimara ndukiumagare ukeimathire ihinda riu ria kinyari niho turenda kuigua ga story ka muturire waku wambiria atia okay hindi ru ndayo kana Nairobi ri ni ndirikanaga ndarutaga wira ka mukunji na twendagia iratu na wira ucio wari na challenge muno tondu wakoraga haria ndukere ya kwenderia ri na store ti build ni imwe so wageragira customer kiria arenda store na store box ni nyingi muno koguo ni wethe iria urenda na ndirikana he my friend waunikire guoko store ageretie kugucia box iria arenda koguo wari ona challenges nyingi no through it all no Ngai no agituteithirie turite ni kinya gwa ikinya Ngai okite agigokinyukithagia na nikwenda tuikirie na koguo gwenda rukuru rwaku rwetagwo ikinya gwa ikinya ri niru ndirakwihoya utuhutirie o hanini tu tuikirie naruo nigetha tugicokereria ri utwire uria wathire studio na uria wahotire guthie kurekodi rwimbo rwa mbere tuhutirie kumokia mbere ria Ngai neguona tae ukiginyukithia ikinya wa ikinya kumokia mbere ria Ngai neguona tae ukiginyukithia ikinya wa ikinya ikinya wa ikinya ikinya wa ikinya ikinya wa ikinya ukaginyukithia ikinya wa ikinya ikinya wa ikinya ikinya wa ikinya ginya Katho cia mwanya ni twacokereria mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na no wakiigua toro ni ikinya gwa ikinya nginyagia ugakinyanira koguo we wendaga kiundu giuke o rimwe ni wega umenye atiriri ni ikinya gwa ikinya ni gutero ni mugeni witu wa muthenya wa muthi nigetha ndimucokerie mwaro no nyende gutambura andu maigana ona aria marathi na mbere makinjarageria na kunjira twi hamwe sana mitambo-ini Pauline Soni onake ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani akanjira ngeithike muno na ndimugeithirie mugeni witu na ngeithie Ibra na ngeithie mundu gwitwo Jose Valencia thank you muno ni mageithika haya mundu gwitwo Anidegwa okay Anidegwa ndakuona thank you muno mundu gwitwo Katheji asante sana ngeithaniria ku mwena wa Kandara mundu gwitwo Rosie onake ekore mwena wa Thika Sami wa Hell's Gate onake akaiga kuma Karagita na Ivasha ni aratwamukira wega mundu gwitwo Lucas wa Kiserian onake mitambo-ini na mundu gwitwo Tracy Jones thank you muno Tracy Jones mutugo wakwa no gukenga asante sana nake aingi muno magana marathi na mbere makinyandikagira na kunjira ati me mitambo-ini muno na ni tondu ndikona kuria mathaa maku muno mundu ugwitwo Jerusha reke tuigue uria wokire Nairobi no kiambiria wira wa kwendia iratu no ni turenda kuigua atiriri nyimbo ici ciaku thako uri ciokire ri muturire-ini waku na niri watuire itua ria gucirekondi okay 2017 ndio ndandikire rwimbo rwakwa rwa mbere riu ndandika ibuku-ini ngiona hiya na kumbe no nyine na kindu April hau studio na ngirecord no ni ndatikire time between kurecord audio na video niguo na no challenges ciakire hau gatagati-ini na ndirashutire video last year 2019 na negoririkana
tuete video na igaithie gathondekwo na nganeo sample niguo ririkana njetereire riu nigetha neo riu the final product exporterwo master machine cigithuka rwimbo rwakwa rwi hau thiini koguo wini na undu wothe ngiyekirite thiini waku ni uri mbara nyingi no ni nditikanaga kuri ona mani magiria makanjira kaba tukuaire video guku Nairobi tondu gwi client twaire nja wa Kenya koguo na kungithuka we no tukuire ringi no rwara tutikihota koguo ni twakihoire na o mundu wira wake agikiwona koguo no nyende kwira mundu we hau ati kindu githe ngiyekirite thiini waku ni kiri mbara nyingi na no nginya wikare wiiguite na tanjira atiriri guthi studio wari undu mugeni nawe hindi yo 2017 na o mundu akigira undu ine mugeni ri ni abataraga hi kunyitwo guoko kana kuonererio gacira hihi no ungiuga wanyitire itemi ria gukonereria gacira okay hindi ode na nyimbo ibuku-ini ri ndiamenyaga neighbor yakwa ni muini no riu twamenya na niyo ndacokire kumenya onake ni inite etagwo Frozi wa Irimu na niwe wandwarire studio waiga Frozi etagwo Frozi ni ari atucenera guku ndamumenya riu Frozi niwe wandwarire studio na ikinjira wine fiu na niwe wanyoririe maundu ma kurecord na ngithi na ngirecord koguo Frozi hihi ni akuhahurire tondu andu amwe ni mahahuraga mundu Frozi anyitire wega muno kwanza athikire kije uraina wega muno ni gugutwara na kihangira muno na nginya kidora nginya studio koguo Frozi hari ari kai amurathime tondu ni anyitire guoko good ni no ndimucokerie ngatho twiguko gwa Iko TV gwire Frozi hari uri ngai wa moya kurathime ni tondu wa gwitikira kunyita mundu gwitwo Jerusha guoko na tugicoka handu hangi mundu ni akorwo na matanya akiingira studio ri ni akoragwo he uria matanya maria ukoragwo na muthiino waku na ugathie studio wina matanya hihi wakinya studio ri no wakinyanire kana matanya maku ni makinyanire reke tuge kwanza mundu akiambiriria kuina ri akoragwo na expectations nyingi muno na ihenya ringi wakora rwimbo rukiuma ona ndunakorwo ringi warikia maundu mothe na ndiricire rwimbo no wakora orore harore cia ni gukinya ri ndunakinya na nikio ini ingi makuaga ngoro ukaiga mundu awitire rwimbo rumwe na agitaniria wini koguo ingira muini urambiriria na ni ndeciria ati rugutiri undu tondu ni ndiragitariirio no rukuma na experience kimenya kumbe kwe maundu maingi mari toi koguo ingira muini urambiriria kuina atige ihenya aruta audio arekia video eke maundu mothe korwo ni skiza ginya niki na korwo harire ginya na uhoro wa marketing ndu hau ni ho ndufiragira mundu ainingi riu hekiri mundu ukoragwo na nyimbo no agacoka akerwo atiriri ati kurekordirwe bori rumwe ni studio njegari ni ngiri 10 kana 12 no ni hari ingi ikoragwo na haha cocoro-ini acio na ngiri 2 ni mekuoya na uyu eka mathabu akona atiriri na kabangi korwo ngisave ici nyanya tengere na haha cocoro-ini riu acoka athia arutirwo karwimbo ri agacoka agatura guku arakaraga ni mwaregire guthakira ni mwaregire guthaka radio-ini ni mwaregire guthaka TV-ini muini to cio ngimutara ati okay ni ngimwira kuringana riu na experience kana ndinako hatire bata wa kuruta nyimbo nyingi uruta nyimbo 10 urutirwo quality ithi ni kaba urute nyimbo 2 njega cigutha gukuta guku Gikuyu TV tondu nyimbo cio kuruta nyingi na ni cigukugia muno na ringi ona ikure mbeca nyingi ukigeria guthondeka tondu warutire kindu gitari na quality so ni kaba ungihariria urute kindu kimwe kiega gigutwara kuraihu ukira nyimbo 10 gutwara ikurite mutwe niguo ni gwikitara mundu urenda kuina warekodire rwimbo rwa mbere 2017 riu 2020 hihi miaka iyo winite kana miaka iyo koretwo wi winire ni atia wibundithitie kana ni atia ni ugi uriku ugite kuhitukira wini okay undu ria menyete kugerera wini ri ni ati nigetha kwa o succeed thiini wa wini no nginya ukorwo ukihoya muno tondu wini ni kiheo kihanagwo ni Ngai na kindu giothe kiumite kwi Ngai Ngai nowe ugituragia hindira wauma kwi Ngai githima kiu akuhetwo na kirutaga mai maruru so ndio na wikare wigite tondu bara no nyingi na ni wega gukoragwo wi kindu ta praise team na bands uguo ni teithagia mundu guthondeka vocals hindi uraina ureka practice ri koguo na ugithi ku record ri ukoragwo wi relax ndwigumagira na urutaga kindu githaka na o mundu akiingira handu ri ni hari mundu uria oigaga atiriri
uyu no mentor wakwa kana uyu ndo waguciririe kwenda gwika undu fulani tondu kuri andu manyandikagira makanjira ati ndamagucagiriria muno tondu nimendaga gutwika atangathi we nawe ugioka wini-ini ri njui he muini waroraga uguo ukaiga nie ni nyendete muini uria muno na no nyende kuina take hihi ni kuri ni he muini ndendete muno witagwo Mary Wangeci. Mary Wangeci kwanza aruta rwimbo ruru rwitagwo njokererai tondu ureinaga ndegumagira no ukaigua ena breakthrough ya kawaida itari ya kawaida so nderaga ngai na niragatwa kuina ri ngedona ni ngai na ta Mary Wangeci uguo Mary Wangeci ari role model wakwa wow thank you muno Mary Wangeci na ni inaga nyimbo cia kirathimo ta kigongona njokererai na ingĩ nyingĩ na nĩ twakena nĩ kuona atĩ mũndũ ũrĩa wagucĩrĩrie wĩini-inĩ nĩ arathiĩ wega na ndorĩte njĩra na nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jerusha nĩ kwenda tũikĩrie na tũgĩikĩria rĩ twacokereria ikereka rĩu rĩngĩ rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa nyĩmbo ciaku ingĩoneka no mbere ndaya rĩ he rwĩmbo rwĩtagwo nataka nikuone nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndenda tũikĩrie naruo na ũtwĩre atĩrĩrĩ ũtanarũhutia rĩ ndũmĩrĩri nĩ ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre andũ arĩa ũrainĩra okay ndambire ngiona ndikoina gikuyu ciothe yuga nyina githweri nigetha andu aria matakiguaga rugendo nao ri at least ndina rwimbo magikinyita niguo na nikuhoya ndahoyaga ngai ngamato njitikirite uhonokio waku ngai ndukanareke njonoke riu ndimwiraga ati tondu ningwite federa ya uhonokio undwirire na ngamwira ona aria mena mathina tofauti ngai umaririkane riu ndagwo nataka nikuone niru ndenda utuhuterie o hanini tu tukorwo tugikiria naruo nimeibeba juu sana bendera ya wokovu wako usiache ikashushwe na dhoruba za dunia nataka nikuone nataka nikuone niruo rwimbo ruria rurehera mitambo-ini rwimbo-ini ni mwene witu wa muthenya wa umuthi etagwo Jerusha Thuo na andu aingi magakenio muno ni wini wake ona producer wakwa ni akena muno ni wini wa mundu gwitwo Jerusha etagwo Ibrahim Mushiri ni akena muno na akwira ukinyire o hau he tuire tutungi twire haha turakenio ni wini waku na tukaiga we smart kamwe getagwo Miriam Mahua na karia kangĩ getagwo Diana Jones hena mundu ungi witagwo Jenta Gathoni akaiga tuko pamoja sana na mugeni smart thank you ekuria thika ngoigwa yani ndegwa nĩnguonete ngĩ yake na andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra Peter Mwangi akaiga mĩtambo-inĩ sana Wambui wa Njora thengio mũno Kanya onake akaiga ekuo mũno na mũndũ ũgwĩtwo Jessica Ndung'u onake mĩtambo-inĩ sana Shiro kuma Huruma Betty Mash na angĩ aingĩ mũno marathiĩ na mbere magĩtwandĩkagĩra na ngagĩkenio nĩ ndũmĩrĩri ciaku mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico no nyende gũkũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ uguo nigetha tukorwo tukihinga ta njira atiriri nikukuritie wirutite atia ihinda riu guinite ihinda riria riroka ri matanya maku ni mariku miaka iroka na wini waku okay ta tugeta miaka 5 uguo iroka ri matanya makwa ni gukorwo ati ngiruta rwimbo na rugathie makiria ma kuria ru iria nyinite cithiete thururu kugera maundu maria ngimenyete ta market maria ubatie gufuata na ni je miaka 5 igoka ngakorwo ndi haraihu na ta njira atiriri no nyende tukorwo tukiaria tondu giguko mitambo-ini na ni andu aingi muno marakuona ri ta riu we ungiheo kanya ukorwo ukiariria thirikari o uria mundu wa thirikari angikorwo agitwirorera ukimwira thirikari ibatie gwika atia ni tondu wa kunyitirira wini wa Kenya okay ikiuga thirikari korwo no ihote gukorwo na studio ciao studio cia guteithia andu aini kwanza aria marambiriria tondu ingi ni makoragwo na challenge ya finance tondu twina iheo nyingi muno no ugakora mundu ndari no hoti ucio koguo o muine ngikorwo ena platform ati ni arahota guthii handu na akarekodoro kindu quality no tukorwo na iheo nyingi na cingithie kuraihu cingithie thank you muno tukirikiriria nyimbo ciaku ni njega muno na ni thaka muno na ciina video njega na mugambo wina mwega no nyimbo ici ni he mundu uria atiriri ingĩcionako okay nyimbo ciakwa cie YouTube na ndĩta Jerusha Thuo athie YouTube andike Jerusha Thuo ni akuona nyimbo ciaku nĩgũka
na he andu hihi makunyitite guoko na njira imwe kana iri ingi nigetha ukinya hau ukinyite no korwo gitwo muini wa bururi wa Kenya no korwo nginya ukihota gukinya guko gwa Eko TV hihi no kone andu aingi no eri atatu ari ongiririkana ri ndukimacokerie ngatho mitambo-ini. Okay, no nyende gucokeria my husband ngatho etagwo Thuo Tours tondu no afinancaga uini wakwa na mutungatiri wakwa nake ni akinyitagira muno na mahoya na my mom nake ni anyamagire na akanjira ati ni guthi kuraihu koguo acio ni andu atatu makoragwo mempira muno thiini wa uini wakwa. Na we ni wanyitirwo guoko ukiingirio uini-ini ni wagweta Frozi na ni wakiuga na Kimiri wa Ngeci ni akugucagiriria uini-ini hihi we nawe ungiona mundu urenda kunyitwo guoko ni wihariirie kunyita mundu guoko? Reke njuge ni ndihariirie kunyita mundu guoko ona ndanagithi kundu ringi gwakihorerwo thimu na mundu ni ugakimwa advice wihariirie ona nona ni studio ni ngagutwara. Yes. Tukirikireria mundu angikunyita atia? Okay, mundu no anyite kugerera thimu namba yakwa ni 0710 879 312. Yes. Nicokere 0710 789 312. Yes. Thank you muno mundu ugwitwo Jerusha na riu nigetha utuhingire na rwimbo rwitagwo Tigane Weri no nyende gukuhe kanya ga kugeithia andu eri kana atatu. Okay, no nyende kugeithia o ringi nyambe ngeithie my husband na ngeithie my mom etagwo wa Jerusha kundu gwetagwo Boimana Githeke muno na ngeithie my father in law mena mom etagwo my father in law etagwo Reverend Joseph Kiguru magitheke muno me kundu gwetagwo Nyakururu handu etagwo Busara na ngeithie ndi arata ndi na arata ingi muno no ni ngugeithia timu wa Masession na tutaga wira nao timu wa John ni ma neighbors ni joy me tuned ngeithia team Paul Diragwa shone ni wenzangu team Sospita shone prayer partners na mafans makwo kuragwo the mari na ndimire mathina mbere na kwirora nyimbo ciakwa na ndekerie na mutungatiri wakwa etagwo Reverend Richard Mushangi na family yake magaithike muno. Thank you muno mundu gwitwo Jerusha ni ndakena muno tondu wa gutucerera guko gwa Eko TV hena rwimbo tukuhingana ruo rwitagwo Tiganiwe ruo tukuhingana ruo na tukihingaga na ruo ri na twire atiriri ni ndumiriri iriku thiini wa rwimbo ru? Okay, rwimbo ruo na ndarwandikire utuko tondu ndari toro kiana kiroto kiari na bara nene muno so ndakorire ngira Ngai Tiganiwe wanduira bara yo ni ngiahota Tiganiwe riu uguo ni rwimbo ruo rokire na ngirwandika ruthiaga ohanini tu gutini ohanini tu tondu ni wa gutuhingira na rwimbo ru ni ndikiririe mwena uyu na acoke tuhingire. Thank you muno mwiroreri twendete wa Eko TV murori wa Mugikuyu ni wetikira gutwarana na ithi we watwandikira ndumiriri yaku twi nayo ni tukurora we urenda kuhura urabatara kwariria mundu gwitwo Jerusha namba yake ni atuhe ya thimu ni ukwaraniria nake oima guku na toguo wika we nawe uragia atiriri mundu angikinya atia gwa Eko TV guku wi karibu sana mirango ni mihingure ni njitagwo Makombe Pilot ni gwendete muno na tabarire no itagwo gukenga ikoyage mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi onawe no ko ni wiriragiria gwikara giti giki Jerusha aikarire no karigwo guthiaga atia Ngai nowe ungituma maundu mega mahotekeke handu-ini ha mundu ugwitwo Jose Valencia na handu-ini ha Ibrahim Mushiri ni ngakwendithiria ugie na weekend njega tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday cihanda thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa gukenga Sunday edition tuhingirwo ni mundu gwitwo Jerusha na rwimbo Tiganiwe. Jerusha wathi uthiire na wega na ugeithanie kwanyu na ukimere guku wa Eko TV mundu karibu nigona ndakena muno ndacokera Eko TV ngatho ni kuhe chance iyo karibu sana tuhutirie ne okumagio ne ya Serafi makerubi na shobe nyire moyo na duri meroka erenana magago dadaya makaiga we mutheru Tiganiwe Ngai kiana oteka Tiganiwe Ngai kondo ere